Nĩ andũ a nyũmba ĩmwe marĩ igongona-inĩ rĩa kĩririkano kĩa umwe wao makiuga oragirwo nĩ mũndũ ũĩkaine mwaka mũthiru na ndarĩ oerwo ikinya rĩa watho. Marĩ na ibandĩko cia gũthing'ĩrĩria kihoto gĩtũgĩrio marenda ũthuthuria baranginyo wĩkwo nĩguo ũrĩa wĩkũagĩrwo kũgera ngero ĩyo atacũkirio ikinya rĩa watho tondũ ũrũraga gĩcagi-inĩ gĩa Kiambaa na wĩyathi. Tũkwenda kihoto gitu a single mothers tuhote gĩkorwo nĩ gĩgũtendeka tondũ Sara akuire moko-inĩ ma mũndũ. Ũhoro ũcio ndũrĩ wakinyĩrĩrwo ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkinyĩrĩirwo kahinda-inĩ ka mwaka mũgima ũthirĩte. Maroria rũhonge rwa ũgitĩri rũmataithie nĩguo ngoro cio citigage gũthĩnĩka rĩrĩa mona mbĩrĩra ya nyina kana mwarĩ wao mamenya nĩ mũndũ wamũragire na ndaigana kuoerwo ikinya na rĩrĩkũ. Koguo nĩ tũrenda thirikari ĩtũteithie mwaka ũcio wathira tũriganĩrwo nĩ mwaka ũcio, mwaka ũyũ matuonie ũrĩa megũkorwo magĩtũteithia nĩ ũndũ wa Sara na ciana ici ihotage gũkorwo comfortable ikimenya mamu wao akuire nĩ ũndũ wake. Twatiganĩirio, we are asking the government to take up the issue tuone mũico wayo. Andũ arĩa me thirikari-inĩ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũbuata ũhoro ta ũyũ nĩ magĩrĩirwo nĩ maũtindĩke nginya ũkinya harĩa ũngĩhota gũkinya tũmenye nĩ twagĩa na haki. Moigĩte anyitirwo na thutha wa kahinda kanini akĩrekererio na njĩra ya kĩriga. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.